Ndarĩ ho, ndarĩ ho. Mbĩtĩka cia kĩũteti ikirie kũrĩrĩmbũka mbunge-inĩ ya kaũntĩ ya Kiambu thutha wa njatũkano ya ma MCA kwĩhĩrĩria gũkũ MCA arĩa merĩga kũrũgamio gũthiĩ cikaro-inĩ cia mbunge magĩcokio nĩ watho wa igoti kũrĩa maumagarĩtio nĩ maobithaa a borithi gwĩkinyia na gũkinyanĩria watho ũyũ. Yesterday evening, we received a court order from the members of the assembly saying that they should access to the assembly. So as a police, when we get the court orders, we normally verify. We verify the court order this morning, and we have agreed they should move on. Na jaji aratũhe hinya wa gũcoka kũingĩra mbunge na nĩ twaingĩra na tũgũkorwo tũkĩruta wĩra wa witũ ũrĩa twagĩrĩirwo kũruta twĩ ta members a county assembly. MCA aya makĩhĩta kumbũrania ciĩko cia wagarari wa watho na ungumania ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere mbunge-inĩ ya kaũntĩ ya Kiambu. Speaker waganu ũrĩa akoretwo agĩka gũkũ nĩ akoretwo akĩhingĩrĩria ũrĩa clerk na nĩwe John Mutie na nĩwe tũratigĩrĩra atĩ nĩ acoka na twehererio arĩa ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ kĩu na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire, na nĩ tũgũkorwo tũkĩũmburania waganu ũrĩa wothe speaker witũ atũraga ng'endo cia nja wa bũrũri. Tũkoretwo na clerk ana thĩinĩ wa mbunge ĩno, no othe meheragio nĩ tondũ wa gũkorwo atĩ speaker matiratwarana nao na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Thaa ici ũguo twĩ haha, staffs arĩa mararuta wĩra thĩinĩ wa mbunge ya Kiambu mararuta wĩra na orders cia igoti-inĩ tondũ makoretwo matekũiguithania na mũndũ ũgwĩtwo speaker. MCA 14 mahingĩrĩirio kũingĩra cikaro-inĩ cia mbunge nĩ Stephen Ndichu thutha wa gũtuthũra ngũĩ wabici-inĩ yake, nao magĩcoka kũguthũka igoti-inĩ nĩguo gwĩtetera, na igoti rĩgĩathana macokererie cikaro-inĩ icio na macokerio iturwa ciao. Staffs arĩa mararuta wĩra thĩinĩ wa mbunge ya Kiambu mararuta wĩra na orders cia igoti-inĩ tondũ makoretwo matekũiguithania na mũndũ ũgwĩtwo speaker. Ũguo nĩ metĩkĩrĩtio gũka gũkũ, no moke mahũrwo mbica, no moke mahurũke, no moke mathiĩ morũre gũkũ, no matiĩtĩkĩrĩtio nĩ order ĩyo kũingĩra mbunge, gũthiĩ committee, tondũ order yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkiuga maũndũ marĩa mothe mahingĩirwo gwĩka nĩ mamacokia. Gideon Gachara ũrĩa ũrarĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ na Simon Kuria Karema mũhũri wa Mũcarica makiuga rĩu marĩ na wathi mwerũ wa kwanĩka na kũmũrĩka Stephen Ndichu na karani wake, ona thengia wa kĩama kĩa Jubilee gũkorwo kĩamũrĩte ũtongoria ũngĩ mwerũ wa mbunge ĩno kũrĩa Elijah Njoroge Kũrũria na Peter Mũhĩndĩ marahetwo iturwa ici kwa ihinda rĩa thikũ 90 rĩrĩa aya 14 maraikĩtio nja. Niĩ ndĩ ta Gachara ndigũtigĩrĩra ngũtigĩrĩra kuona atĩ mbunge nĩ yarũgama na waganu ũrĩa wothe ĩkĩte either nĩ aikio Kenya kana nĩ acokia mbeca iria ciothe ahũthĩrĩte na njĩra njega. Nĩ tũrutĩte wĩra witũ na no tũgũthiĩ na mbere na kũruta nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ kĩhoto kĩa county ya Kiambu, kĩhoto kĩa assembly, kĩa members ya assembly ya Kiambu, kĩhoto kĩa staffs a assembly ya Kiambu nĩ gĩakinyanĩra, nĩgetha gũtigaire gũtuĩka atĩ mũndũ ũmwe nĩ akwĩgũtha gĩthũri na njĩra ĩrĩa we areciria nĩyo njega. Wĩ kwĩruta na ciĩko ciaku, gũtirĩ mũndũ ũngĩkũiga gĩtĩ-inĩ. Mbunge ĩno ĩna MCA 92 na gũtirĩ mũndũ ũtangĩtuĩka leader majority na ũtangĩtuĩka chief whip. Gũtirĩ mũndũ wĩna monopoly ya gũkorwo e mũtongoria gũkũ atĩ tondũ we nowe wiki wagĩrĩirwo gũkorwo na gĩtĩ. Nĩ mũndũ waremwo nĩ gĩtĩ wagĩtũmĩra ũru ũrĩa kĩama gĩtarenda, weherere mũndũ ũngĩ, kĩneo mũndũ ũngĩ. Handũ-inĩ hake Elijah Njoroge Kũrũria ũrĩa ũramũrĩtwo ta mũtongoria wa arĩa aingĩ akiuga kĩama kĩa Jubilee kĩratuĩte na gũtacũkia ikinya rĩrĩ nĩguo gũtigĩrĩra mĩhang'o ya mbunge ya Kiambu ndĩnarũgama, na rĩu metereire Speaker Stephen Ndichu kũheana mwerekera mwerũ gũkũ agĩtanywo kwanjio gũthuthurio nĩ ũhũthĩri mũru wa wabici yake, kuona MCA aya nĩ mandĩkĩire mũthuthuria na mũtari wa mathabu bũrũri-inĩ nĩguo mabuku ma mbunge ya Kiambu mathuthurio. Andũ acio maraheirwo itĩ kana maratuĩkire nĩ maheo marũa ma gũkorwo atĩ nĩo majority leader na chief whip na mũndũ ũgwĩtwo deputy majority. Nĩ ngwenda kuga atĩ waganu ũcio nĩ ũrutĩkĩte na nĩ tũraũmenya na tũka understand mĩtugo ĩrĩa ĩrarutwo nĩ mũhecimua wĩĩtaga Kũrũria, tũtimenyaga nĩ kwarũragia tondũ ithuĩ tũtiũĩ kũrũria gwake. Mbunge ĩno ti yake. Korwo nĩ gwake mũciĩ ithuĩ tũtingĩkorwo na mbara, no gũkũ tondũ nĩ gwitũ ithuothe, ithuĩ gũtirĩ mũndũ ũgũtuohoia, nĩ tũgũkorwo tũkĩrutĩra wĩra na ũcamba na mũndũ akue mũtharaba wake nyika. Nĩ tũcokete tũgetia statement kadhaa makĩria cia finances, nĩ tũkoretwo tũgĩtia gũkũ assembly na twetia statement icio twĩtagia tondũ mũndũ ũrĩa ũngĩgĩcaina nĩ speaker na nĩwe chairman wa board, akoretwo hingo ciothe akĩhingĩrĩria ĩtikaiye gũkinyĩra members na tũtikaiye kũmenya waganu ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere. Ũguo no nginya, tondũ ndũngĩruta mũndũ na kanua ũmwĩre aume na nĩ ekĩrĩtwo, no nginya akorwo na mĩtaratara, agacoka agakorwo nĩ oeirwo makinya nĩ board ya gũkũ bunge ya maũndũ ekĩte, maũndũ ma mbeca, maũndũ ma ũtũmĩri mũru wa obici. Na no ngorwo ngĩra Tuju no akorwo na mathĩna maingĩ mũno ma mbeca, no mathĩna make matigũkorwo magĩthirĩra gũkũ Kiambu tondũ nĩ twĩ njĩra iria ciragererwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.